Mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani megiĩ thirikari kwendekithia kũgũithĩria Akenya arĩa marĩhagwo mũcara wa ciringi 30,000 gũcoka na thĩ igoti, makiuga nĩ ikinya rĩega rĩkũhũmũra Mũkenya mũrigo mũnene wa igoti. No ningĩ nĩ twenda kũmenya atĩrĩrĩ, marerwo matikũrengwo igoti rĩ, maũndũ ma tũraigua ma housing levy, NSSF, na SHA na iria ingĩ cio nĩ ikũrengwo kana itikũrengwo, because icio nĩcio citũmĩte hihi mũcara wa mũndũ ũcio onekane wĩ mũnini. Nĩ ũkoretwo kiuga atĩ ũngĩkoya thirikari nĩ ũkageria kũruta magoti marĩa mũruti wa wĩra ekĩrĩirwo, ndagagĩkorwo nake nĩ gũkĩrũga akĩrũga mbere ya mũng'ethanĩro nĩgetha agĩkĩmera nĩ moguo aramera matikĩrĩ na agenda, magĩkorwo matikĩrĩ na no arakiu civil servants na mũndũ wothe wa kamũcara 2027 nĩgetha agakĩmwe kura. Ĩrĩ maugĩte kĩĩranĩro gĩkĩ nĩ kĩronekana ta gĩkungĩtio ũteti na kĩa kũhinga ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ, amu thirikari ndĩrauga kĩrĩa ĩkũiyũria ithenya rĩu nakĩo. Tũretigĩra mũno igoti rĩu kana deficit ĩyo ndĩkae kũreherwo andũ a biacara kana ĩtwarwo mwena ũngĩ, tondũ mbeca icio arĩa irathiaga no nginya irĩbataranĩka. Rĩu thirikari ndĩgagĩkorwo nĩ atĩ ĩrakĩhithĩra mwena ũcio ĩcoke thiĩ ĩngĩre tũgoti tũngĩ tũnini nĩguo yone mbeca icio. No ikinya rĩu nĩ rĩega na korwo nĩ mekĩrwo nĩ makĩnyihio na SHA ona manyihie ona housing levy, akorwo nĩ kũnyihia manyihĩria andũ indo ciothe. Mwanĩrĩra wake mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria augĩte nĩ ikinya rĩega mũtonga wa bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhanda, akĩũria rũhonge rwa kũngania magoti KRA kwandandũra neti cia ruo na gũkinyĩra arĩa makoretwo magĩthema kũrĩha magoti. No nginya KRA ĩkorwo na njĩra ya kũgĩra andũ arĩa mategaga thamaki, magatega thamaki makendia makarĩhwo mbia nyingĩ mũno, na KRA ndĩrĩho ĩmatinie mbeca. No mũndũ ũrĩa wĩna payslip na nĩ tũbia tũnini ararĩhwo rĩngĩ nĩ mwarimũ agakorwo no we peke yake ũraruta igoti. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ngwenda kũria thirikari ĩthiĩ na mbere na ikinya rĩu rĩa kũrĩha 30,000 kwaga kũrĩhia igoti andũ arĩa marĩhagwo 30,000 gũthiĩ na thĩ. Ngiriboto TV kuma Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.